tũkoretwo gĩtũgitĩra kwĩ mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya. Na koguo twĩna kĩhoto rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa gũka mbere yaku na gũgũcokeria ngatho. Na nĩtũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ kũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ makoretwo matekũigua wega na Ngai nĩũkamonekera, na koguo mena kĩhoto gĩa gũka mbere yaku nyũmba-inĩ yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho. Nĩ wega nĩtũkwenda Mwathani wa gũthaitha ũtũarithie na mũgambo waku. Tũgĩkũhoya Ngai witũ ũigue mahoya maitũ, nĩgetha Ngai witũ eka maũndũ maya mothe tũmũgocithie tũrathime tondũ wa Jesũ Mwathani witũ wa amen. Mwathani aroikara na ithuĩ. Andũ a Mwathani, ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega wake na riiri wake, na tũhoe maitũ. Ithe witũ wa tene cia maũndũ mothe, ũgocokera ũgĩakwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, ũgocokera ũgĩakwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhanagia nawe kanitha. Agocwo somo rĩa mbere kuma kuma ibuku rĩa Joeli chapter number 2 kuma mũhari ya 25 kuga ũũ: na nĩngamũrĩha ona ngigĩ ona mbũtũ ya ita ĩyo yakwa nene ndamũrehithĩrie, na nĩmũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa o nginya mũhũnage na mũgathage rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu, ũcio mwĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania. Nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Na nĩmũkamenya atĩ ndĩ thĩinĩ wa Isiraeli, ona atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, na atĩ gũtirĩ ũngĩ ona ũrĩkũ, nao andũ akwa matigacoka gũconorithio ona rĩ. Nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio-rĩ, nĩngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa, nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩmakarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, onao aanake anyu monage cioneki. Ona ningĩ matukũ-inĩ oro macio nĩngaitĩrĩria ndungata cia arũme ona cia airĩtu Roho wakwa onacio, na nĩngonania morirũ igũrũ matu-inĩ ona thĩ ĩno, namo nĩ ma thakame na ma mwaki ona ma ndogo ikĩambata. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Tukinyĩtie haha titherũ wĩ Ebeneza, kware mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Baba, ndingĩhota gũtarĩria Mwathi, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria.
Kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 wa mbere 15 Johana 16 kwambĩrĩria mũhari wa mbere 15. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũtikanae kũhĩngwo. Mũkagirio gũthiaga mathunagogi ona hingo no iroka ũndũ wa kũmũũraga one tarĩ Ngai aratungatĩra. Mageka ũndũ ũcio ũguo nĩ ũndũ matirĩ mamenya Ithe witũ ona kana makamenya niĩ. No rĩrĩ ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha hingo yamo yakinya mũkamaririkana. Mũririkane atĩ nĩndamwĩrire ũguo. Ndamwĩraga maũndũ macio kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũndũ twarĩ o hamwe na inyuĩ. Rĩu nĩngũthiĩ kwĩ ũrĩa wandekirie na inyuĩ gũtirĩ ũranjũria nĩkũ ngũthiĩ. No mũiyũirwo nĩ kĩeha ngoro nĩ ũndũ ndamwĩra maũndũ macio. No kaĩ ũguo ngũmwĩra nĩ ma atĩrĩ, nĩkũmwagĩrĩire niĩ thiĩ? Ndaga gũthiĩ Mũteithia ndagoka kũrĩ inyuĩ. No ndathiĩ-rĩ nĩngamũrekeria oke kũrĩ inyuĩ. Nake arĩkia gũka akaiguithia kĩrĩndĩ kĩhoto ha ũhoro wa mehia.
na wa ũthingu na wa ciira. Kĩiguithia kĩhoto ha ũhoro wa mehia nĩ ũndũ gũtiĩhotekanie, na ha ũhoro wa ũthingu nĩ ũndũ ndathiĩ gwĩ Ithe witũ no na mũticoka kũnyona. Ha ũhoro wa ciira nĩ ũndũ mũnene wa gũkũ thĩ nĩarĩkĩtie gũtuĩrwo ithiro. Nĩndagaire maũndũ maingĩ ma kũmwĩra no mũtingĩhota kũmetiga rĩu. No rĩrĩ, ũcio Roho wa oka nĩakamũtongoria amũmĩrĩrie ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma wothe. Ndakaragia na kwĩra gwake mwene, nĩ maũndũ o mothe marĩa akaigua no mo akoiga. Agocithie no mo akoiga. Ndakamũmbũrĩra maũndũ marĩa magoka thutha. We nĩ niĩ akagocithia, nĩgũkorwo nĩ maũndũ makwa akanyita. Amumbũragĩre maũndũ o mothe marĩa Ithe witũ enamo makwa. Nĩkĩo ndoiga atĩrĩ, na mũcoka, nĩkĩo ndoiga atĩ nĩ maũndũ makwa akanyitaga amumbũragĩre. Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutĩte, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũharĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Ũtuhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Ũũgĩ waku. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩihũirwo nĩ riri waku, tũkũnyitanĩra na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa gũũka kwa Roho Mũtheru, ta ũrĩa rĩkuonanio skrini-inĩ citũ. Tũnyitanĩre twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho Mũtheru ũrĩa ũtũmaga ngoro citũ tũma tũtaũkwo nĩ njĩra njerũ, bata wa Roho Mũtheru gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ matukũ-inĩ maya tũrĩ, na ũtũteithie kũhingia na ma mwĩto wa Mwathani waku matukũ-inĩ maitũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa Jesũ Kristo Mwathani. Tũkũnyitanĩra na ihoya rĩa Mũtheru Kristo twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, na ngũremwo hĩndĩ ĩno
ningĩ nĩ weranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Tũkwenda kwĩra Mwathani nĩ wega tondũ hau tũthiĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũrĩa ũgũtũhunjĩria Sam. Nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani gũkũhe another chance ya ũkanitha wa kanitha witũ nĩgetha makinya gĩthiĩ kĩa Ngai gĩkundi gĩa kũina moke nĩgetha matware kĩbindi kĩu kĩngĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibuni. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Rekei tũrũgame nĩguo tũinĩre Ngai. Haya, tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Kwatero ena diri moige tore como mamesho he makiumade no tani moige ni jikaraga dodere ire dobe ya kwatero ena diri moige tore como mamesho he makiumade no tani moige de diaga Israeli mara mara gai
Shahida,
Hallelujah. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona mahinda-inĩ maya. No egũthiĩ na mbere agĩtuĩkaga mwĩhokeku. Enda tũmũinĩre tũmwĩre ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Ndirĩ Ngai ũngĩ. Daudi arahire akiuga nĩnyonete I have seen the good of the relationship I have with my God. Ati ũrĩa aigaga nĩekaga. Ona ithuĩ tũrenda tũmwĩrahĩre tũmwĩre tũtirĩ ũndũ ũngĩ tuonete tiga kĩo. Nja-inĩ ciaku nĩho ndethuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenyo ũrĩa ũtariĩ ndingĩiguithĩka ũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathare. Nja-inĩ ciaku nja-inĩ ciaku nĩho ndethuurĩire gũtũũra ho tene ona tene. Nĩngũcamĩte ngamenya ũrĩa ũtariĩ ndingĩiguithĩka ũrĩ Ngai ũngĩ tawe. Niĩ meciria maku maiyũirwo nĩ ũtheru ndũrĩrĩ ciothe nĩigũthathare. Tiga we Mwathani we wĩkĩte ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Nĩũgwĩka na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ambararia Ngai ũcio wĩkaga maũndũ marĩa mũndũ wothe atangĩka. Nenehia rĩĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩagĩrĩire nĩ gũtĩĩo. Ũyũ nĩ mwĩhokeku, ũyũ aranĩra nĩahingagia, ũyũ nĩ Ngai ũtwaranaga na ithuĩ agatũkinyia, ũyũ nĩ Ngai ũtũtemagĩra njĩra ona kũrĩa kũbangĩtwo ũũru. Ambararia rĩĩtwa rĩake nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Meciria make nĩ mathuranĩre na ũrĩa ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩcirĩria. Meciria make maranatwĩciria ũmũthĩ nĩ ma wega. Ambararia Ngai ũyũ tondũ mwĩhokeku. Ndirĩ ndĩrona Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Ndirĩ ndĩrona ũngĩ mwĩhokeku tawe wothe. Tũmwĩhokera mĩtũrĩre itũ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ ndacenjagio nĩ maũndũ.
Mwathani rĩu ndĩraihoya rĩ atĩ Ngai nĩ wĩkĩte ũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩka. Ngoro citũ nĩ cihũrĩtwo nĩ gĩkeno Mwathani nĩ kũrora ũrĩa thikũ ithathatũ Mwathani ũgatũmenyerera na ũgakorwo na ithuĩ, tũkaumagara na tũgacoka, tũgatwarithia ngari Mwathani na tũgacoka. Ngai ti kwĩmenyerera gwitũ, ona ti ũrĩa tũĩ mũno Mwathani, no Ngai thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũrĩa mũndũ atangĩka. Korwo nĩ arata aitũ kana andũ aitũ maroragia tũkorwo tũrĩ ho, amwe aitũ Mwathani tũtingĩrĩ ho, no nĩ tondũ Ngai ndũragia mũndũ rũtha, ona gũtirĩ kĩrĩma kana nduma wonaga ũgĩũka gwĩka ũrĩa mũkwĩhoki wega. Ngoro citũ irĩ na ngatho, ngoro citũ irĩ na ngatho Mwathani, nĩ wĩkĩte magegania, nĩwe ũtũmenyereire Mwathani, tiga nĩwe ũrarĩ mwena witũ na Isiraeli nĩ makiuge mũihũro nĩ ũngĩratũninire, tiga nĩwe Mwathani ũrarĩ mwena witũ manethno nĩ ingĩratũninire, no nĩwe ũtũmenyereire na ũgatũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari. Nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani manjirie wiki ĩno Mwathani na matinona Sunday ũmũthĩ, no ithuĩ Ngai tũrĩ haha ti kwagĩrĩra gwitũ ona ti kũmenya gwitũ, no nĩ tha ciaku Mwathani. Tũngĩgĩka atĩa mĩaraho ya ũmũthĩ tiga tũire gĩkombe kĩa ũhonokio, tũgathe na tũgoce rĩtwa rĩaku Mwathani, tũkwĩre Ngai nĩ wagĩrĩire, wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani tũkwĩra nĩ tũkwendete. Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũratwĩkĩra Jehova. Thĩinĩ witũ no tũkorwo nĩ kũrĩ andũ matindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre, ona nĩ maraigua makinyĩte mũico Mwathani. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ tũiguĩte kĩrĩkanĩro gĩgĩtwĩra maũndũ marĩa wekaga tene ona rĩu no ũmeke. Ngai nĩ wahonanagia no ũhonanie, Ngai nĩ watemire njĩra no ũteme, Ngai nĩ wariũkanirie no ũriũkie, Ngai nĩ waheanire hinya no ũheane. We nĩwe twetereire, we nĩwe twĩhokete. Gũkenania arĩa mehokaga Jehova, amwe Mwathani mehokire mbara ngari cia ita na makĩhoka horses Mwathani, no ithuĩ nĩtwe twĩhokete, ithuĩ nĩwe twĩhokete Mwathani. Lord, we'll trust. We have nowhere to go. Yuko twĩke wega ona tũkigua kiugo gĩaku. Ngai tũcenjerie rũgano rwitũ, Ngai tũcenjerie marĩtwa maitũ, reke ũmũthĩ tume tũkĩinaga rwĩmbo rwa ũhotani. Ngai nĩ wĩkĩte wega. Rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Sunday ingĩ nĩguo tũke tũigue mũgambo wake. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Maina wa Gathagu na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ Mwathani nĩanjĩkĩte wega. Ndirĩ mũgeni mũno kanitha ũyũ, nĩ ndirikanaga nĩ ndahunjirie gũkũ 2018 na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩngwenda kũrehe kiugo kĩa Mwathani kũrĩ ithuĩ akristiano ende Ngai atuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Roho Mũtheru rĩrĩa aikũrũkĩire arutwo, na nĩyo tũmĩtaga Pentecostal Sunday. Na thĩinĩ wa gũkorwo twĩna service ya mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ kwĩririkania kana kũgĩa na kanya ga kũgĩa na reflection rũgendo rwitũ na roho mũtheru. Akristiano akwa ende, nĩ wega ndĩmwĩre rũgendo rwa ũhonokio nĩ rũritũ ũtarĩ na roho mũtheru. Na nĩkĩo Kristo ekwĩra arutwo ake thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa twathoma, nĩ wega harĩ inyuĩ niĩ gũthiĩ, nĩ tondũ ndaga gũthiĩ roho mũtheru ndarĩũka. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo okire gũkũ thĩ, gĩtũmi gĩa Jesũ oke gũkũ thĩ, okire kĩndũ kĩa mbere nĩguo atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ĩno. Na nĩkĩo Jesũ Kristo oka gũkũ thĩ, wa mbere nĩ amenirwo, agĩtuonio na ithuĩ nĩ tũkamenwo. Wa kerĩ nĩ aregirwo, agĩtuonia na ithuĩ nĩ tũkaregwo. Wa gatatũ, Jesũ Kristo nĩ anyũrũririo, ona ithuĩ no tũkũnyũrũrio. Mwathani agocwo. Agĩikara gũkũ thĩ ta mũndũ, nĩguo atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ thĩ. No Jesũ Kristo akĩanjia thĩinĩ wa ministry yake, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 1 mũhari wa 11 na mũhari wa 11 gũthiĩ nginya 12, nĩũkũrora Jesũ Kristo arĩkia gũbatithio rũĩ rwa Jorodani, roho mũtheru agĩũka thĩinĩ wake. Nake roho mũtheru oka agĩconfirm kana agĩkĩra wĩira, ũyũ nĩ mwana wakwa ũrĩa nyendete kũna. Bwana pesifa. Verse 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, arĩkia ũguo roho mũtheru agĩtũmũtwara thĩinĩ wa werũ kũrĩa agerithio matukũ 40. Bwana pesifa. Na Jesũ thĩinĩ wa werũ-inĩ ũcio, na kuma thĩinĩ wa werũ na gũka kũruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ ithe Ngai okeke gũkũ thĩ, kĩrĩa ageragia gũtuonia no ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara. Jesũ agĩkinya arĩkia wĩra wake, akĩra arutwo na ihinda nĩ rĩkinyĩte njoke kũrĩ ũrĩa wandũmire. No niĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ndathiĩ gwĩ Baba, nake nĩ akamũtũmĩra roho mũtheru. Nake roho mũtheru ũcio rĩ, nĩ agatuĩka mũmũteithia, nĩ agatuĩka mũmũthainanĩrĩri, ona nĩ agatuĩka mwarimũ, ona nĩ agatuĩka mũrata kũna. In the name of the Lord. Nĩ wega tũnyitie Akristiano, roho mũtheru okire atĩ, tũthoma thĩinĩ wa Atũmwo 1:4, twakĩra arutwo ake mũtikaume Jerusalemu nginya roho mũtheru arĩũka. Tũthoma Atũmwo 8 ĩkauga, na rĩrĩa agoka nĩ mũkamũkĩra hinya. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Atũmwo 2, nĩyo yanjagia kiumia gĩa Pentecostal, me thĩinĩ wa kanyũmba ka igũrũ makĩhoya. Roho mũtheru ndokaga rĩrĩa tũikarĩte thĩ. Roho mũtheru nĩ kũmathwo mathagwo. Ngwatanĩro ya roho mũtheru nĩ wĩra ĩrutagĩrwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ kanyũmba ka igũrũ makĩhoya, nake roho mũtheru agĩũka ahana ta ndĩmĩ cia mwaki, nĩ ndĩmĩ cia mwaki. Mwathani agocwo. Holy Spirit is not accessed in our comfort. Kanitha ũrĩa twĩnaguo thikũ cia Kristiano akwende nĩ kanitha wa kwenda gũikara thĩ maũndũ metware rĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ kanitha ũrĩa ũrenda maũndũ ĩtagwo a wishful thinking church. But my sisters, my brother, rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ no kwĩre, roho mũtheru nĩ gũthingatwo athingatagwo, nĩ wĩra arutagĩrwo kũna. Ona niĩ nawe nĩguo tũhote kũgĩa kĩheo kĩa roho mũtheru, gĩtiũkaga o ũguo atĩ nĩ ndeciria ũmũthĩ ngĩe na roho mũtheru agoka. Atĩ rĩrĩa ndakoma ndaigua atĩrĩrĩ, ndagarũrũka mwena ũyũ ndaigua roho mũtheru oka. Gũtirĩ. Roho mũtheru ndokaga na kũigua, okaga na kũgiginyana, okaga na kũingĩra nyũmba ya mahoya, kwĩra Mwathani ndahoya ũhe kĩhoyo kĩa roho mũtheru nĩguo kĩndeithie kũruta wĩra, nĩguo kĩndeithie rũgendo rwa ũhonokio. Akristo ende rũgendo rwa ũhonokio ti rũhũthũ. Rĩrĩa twahunjagĩrio tũhonoke arĩa mahonokeire crusade, nĩ mũririkanaga twahunjagia tũkiuga ũka kwĩ Mwathani, nĩ akwendete, nĩ agũkwaũra mĩrigo, ona nĩ agũkũhe riri. No kĩhonoka, na wahonoka, hĩndĩ ĩrĩa wahonokire, noguo nake ngoma anjirie kũhĩtana na muoyo waku. In the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩrire kũhonoka, noguo wandĩkire mbara kwa ngoma. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wahonokire wĩcirĩtie atĩ kũhonoka maũndũ nĩ mekwagĩra, kũhonoka maũndũ marĩthiaga ũrĩa marĩendaga, gũkĩgarũrũka nĩ tondũ ngoma ahĩtanaga na muoyo witũ nĩguo atũni. Kĩrĩkanĩro gĩkauga thĩinĩ wa Johana 10:10 atĩ mũici okaga kũiya, agathũkangia kana akananga, agacoka akoraga. No na niĩ ndoka nĩguo mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Ngoma wĩra wake kĩrĩa okaga nĩ gũthũkangia,
akristiano akwende ongorwo rũgendo rũu ũhonokio nĩ tũgũtũrania no mũhaka twĩre mwathani tũhe roho waku mũtheru tiana roho mũtheru ndokaga tu nĩ ũndũ wa gwĩciria okaga nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kwĩnyerekia na kwĩra mwathani roho mũtheru thĩinĩ wa theme kana sub theme ya mweri ũrĩa tũrarora the ministry of the Holy Spirit no mũthĩ tũrarora gũtuĩka itugĩ cia gwaka ũthamaki wa mwathani kĩrĩa gĩtũmire tũheo roho mũtheru nĩguo atũteithie o mũndũ kũnyita itemi rĩake rĩa gwaka ũthamaki ũyũ twaheirwo nĩ mwathani becoming a kingdom builder niĩ nawe twĩna itemi rĩa kũrutĩra wĩra ũrĩa mwathani atũhete thĩinĩ wa ũhonokio witũ na thĩinĩ wa ũthamaki wake o mũndũ wothe no ũkorwo ndwĩtĩtwo gũtuĩka mũtungatĩri atĩ ũhunjie kana mũhunjia ũhunjie ona no ũkorwo ndũngĩina ta praise and worship ona no ũkorwo probably ndũngĩingĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩa ushering no mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ wĩna itemi rĩa gũtema thĩinĩ wa ũtungata na nĩkĩo Kristo augire atĩrĩrĩ nĩ ndamũhe roho ũrĩa ũkamũhotithia praise be the name of the Lord kũrĩ mũndũ ũrabatara heo hinya wa gũikara atĩrĩrĩ tũrabatara hinya maisha twatũromera gũikara tũrabatara gũkoma tũrabatara hinya tũrabatara kwĩrekia ũkarora igũrũ ũgaikũrũka nĩ makana tuma gũikara thĩ ũrabatara gũikara ũguo wĩikara roho mũtheru kĩrĩa gĩatũma tũheo roho mũtheru rĩ nĩguo atuĩke mũteithia gũikara na gũtungata akristiano akwende nĩkwĩraga andũ a gĩthũngũ ithuothe tũkiuma mũciĩ na tũkĩharĩria twĩharagĩria tũke tũtungatwo nĩma nĩmũtiũkire mũtungatwo nĩ ũratungata akĩria kwĩyũria no nĩ tũkire gũtungatwo rĩ nũtungataga mũtungatĩri na rĩrinda arekei twaranĩrie no menya mwaka ũyũ tũraria ũhoro wa gũbundithania nĩ gũbundithania nĩ mokaga gũtungata nĩ rĩrinda na mũtungatĩri nĩ tondũ mokaga makaingĩrana haha ũguo tũtimenyaga maingĩraga ha magacenjia nginya nguo makahana araika ĩtiguo rĩu tũkona rĩu aya nĩ matuĩka rĩndĩ gwĩka atĩa no andũ arĩa mekĩrĩte nguo iria rĩ mũmenye men onao no muoyo maramatha matirĩ naguo rĩrinda kana wĩna guo waku rĩu we nĩ gũtũikaria nĩ gũtũpangaici we waku rĩ wĩ haha atĩ Kristo agĩũka no gwĩka atĩa onao mokaga ngoro ciao inyoteire kuona ũthiũ wa Jehova ona aya mũrona mokire matitikĩte mathĩna marenda gũtungatwo akristiano akwendwo nĩ wega mũno kũmenyaga ũkĩharĩria wĩna itemi rĩa gũtema thĩinĩ wa service gwakia mwaki wa kĩgongona kwĩra mwathani nĩ ngũkĩra ithaa rĩmwe mbere gwakwa na njĩre mwathani nĩ ndahoya tũgĩtũngana gĩtũngano-inĩ kĩa theru twahoya gũkorwo ho gwaku gũkorwo ho thĩinĩ o mũndũ ena itemi rĩa gũtema thĩinĩ wa service na nĩkĩo ithuothe twaheo roho mũtheru ndakoragwo reserve kana ndakoragwo aigĩirwo andũ amwe roho mũtheru no ũrĩa werira na matha akaheo roho mũtheru niĩ nawe we are candidate of receiving the Holy Spirit na twaheo roho mũtheru na ithuĩ tũgatuĩka agents of transformation kũrĩa guothe twathiĩ andũ matuona makamenya tũrĩ ahonoku kũna no rĩ tũkamamenya na kĩ tũkamamenya na maciaro mao mwathani agocwo we ũciaraga maciaro mahana ũũ maciaro marĩa tũciaraga thĩinĩ wa andũ rĩ nĩ mahanaga mwathani gũtigaire Anastasia kĩina rwĩmbo akiuga atĩ ithuĩ tũhana aya mahana mwathani wao aya inyuĩ mũhana mwathani wanyu geria kũriflekta wĩyũrie atĩrĩrĩ wĩna ma nũhana Ngai waku heria Sunday rĩrinda Ngai angĩgoka Sunday gũtirĩ mũndũ tagathiĩ matu no angĩgoka Wednesday kana Thursday gwakorwo gwĩ kũritũ ithuothe tũkĩraga smart
ona ukigua mundu nginya ne confess maingĩ kwĩra kĩũndũ tiga ũmũthĩ nĩ tandĩ na nyuma kanitha kana mũtirĩ mũigo makiuga ũguo atĩ ũmũthĩ nĩ na nyuma kĩ koguo nĩ kuga korwo wa mwĩka ũguo kwĩ Wednesday tũtihonokaga Sunday na tũtihonokaga nĩ tondũ nĩ tuoka kanitha tũhonokaga Monday tũkahonoka Tuesday tũkahonoka Wednesday Thursday Friday Sunday tũkaga kwĩra Mwathani thengio nĩ ũndũ wa wiki ĩyo ũratũmire thĩinĩ wa mathĩna-inĩ maingĩ tũrũgamie ũhonokio witũ. But what happened? Most of us, we are Christians either by name or Christian by Sunday. Koguo thĩinĩ wa mweri tũhonokaga thikũ 4 tondũ mweri wĩna Sunday 4 no thikũ 26 kana 27 akristiano akwa tũgianaga na thĩ and yet we'll confess and say tũhana Ngai witũ. Ngai arotũteithia kũmenya atĩ Kristo ũrĩa tũkuĩte is not a seasonal Christian. Tũtikuaga Ngai ũkaga gũtuĩka activated igĩti-inĩ no mĩarĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo activation atĩ kana ũkĩthiĩ handũ hakoragwo na wifi rĩ wakinya rĩ thimũ nĩ ĩkwĩraga now you are within and wifi ĩgacoka gũkũra do you want to get connected. Mwathani ti wifi atĩ wakinya harĩa ĩkanjĩrĩria aya rĩu nĩ waingĩra gwa kanitha rĩu ĩka-activate. We are not wifi connectors. We are Christians who are born again when things are okay and they are not okay. Twĩna mbia tũrĩ ahonoku tũtarĩ tũrĩ ahonoku ona rĩrĩa mĩĩrĩ itũ ĩkũgerio nĩ tũmenyaga nĩ tũrwaraga no tiguo tũkue nĩ warĩ Kristo Ngai ndatuĩkaga Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make augaga atĩrĩrĩ gũtirĩ rwĩmbo tũngĩina angĩiganĩra gũtirĩ ciugo tũngiuga angĩiganĩra we nĩ makĩria ya ũrĩa tũĩ we nĩ makĩria ya ũrĩa tũngĩtarĩria na kĩrĩa ithuĩ tũkoragwo twĩ nakĩo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru rĩ nĩ kũgeria gũtaũkwo Ngai we nĩwe ũ nĩguo tũhane take. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Ngai arotũteithia gwaka ũthamaki wa matu-inĩ gũtuĩka permanent Christian and not seasonal Christian. Nĩ andũ igana haha ũguo manekĩrĩra Ngai mĩhaka Ngai niĩ wanjĩkĩra ũũ na niĩ ngũgũtungata na ndakũhe mĩeri 3 ongorwo gũtigũkorwo kwĩna change nĩndĩrĩthagia praise and worship. I want to tell you ona nĩ igana mekĩrĩire Ngai mĩhaka haha atĩ Ngai ma wahonokia mwana wakwa nĩ ngakũrehera gĩcunjĩ nake Ngai akĩmenya niĩ manipũrĩtagwo njĩkaga ũrĩa ndĩrenda tondũ ndĩgociragia ngĩka wega na ngĩka ũru ndĩgociragia ngĩkĩra nguraro na ngĩcihonia niĩ nĩ niĩ Ngai. Akristiano nĩ wega tũmenya hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na Roho Mũtheru rĩ atũmaga tũkagimara kĩroho we mature spiritually tũgatiga gwĩkĩrĩra Ngai mĩhaka. Praise be the name of the Lord. Atĩ niĩ Ngai wanjĩka ũũ nĩ ngagwĩka ũũ. Let me tell you something. Ihoya rĩrĩa tũhoya tugaga naguo wendi wa Mwathani wĩkĩke ũrĩa Ngai ũkwenda gwĩka na niĩ. When we receive the Holy Spirit we mature spiritually tũgatiga gũtũũra tũhimbitaga iria. Rekio kĩrĩkanĩro gĩkuuga thĩinĩ wa Ahibirania 5:13 atĩ nacio ciana rĩ nĩcio inyuaga kĩ iria twagimara rĩ twendagia kũrĩa irio nyũmũ hard stuff no tũtingĩhota gũkũra tũtarĩ na Roho Mũtheru na nĩkĩo tagwo he is the teacher he teaches he is called the counsel he counsel us. Ni Roho Mũtheru ũtwaragĩria tũtigeraga njĩra ĩno. Praise be the name of the Lord. Roho Mũtheru tokwaria itanga. Actually that's the lowest responsibility ya Roho Mũtheru. Ũngĩra kũmenya nĩ wanjĩrĩria gũciara na kũgĩa na Roho Mũtheru nginya kanua gaku ndwaragia andũ arĩa angĩ makĩaria ũrĩa mekwenda kwaria. Praise and worship waku wa Roho Mũtheru to rwĩmbo ruothe wĩinaga you have the discernment spirit. And what happened? Saturday twathiĩ mũgithi rwacamindo rwagũthwo kairĩtu ga praise and worship gathĩrĩrĩkaga kũu gakiuga ndikoragwo mũtwe mwega na Sunday oka haha agatũra inueni Yesu inueni Bwana mikono nĩ Ngai ũrĩkũ tũroera guoko nĩ wa ira kana nĩ wa ũmũthĩ. You cannot distinguish. Akristo ende reke itucoke to the days atĩ ithuĩ tũrĩ ahonoku
na tũtiĩtigĩraga kuga tũrĩ ahonoku na tũtiĩkaga maũndũ ma thĩ nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa thĩ no tũtirĩ a thĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma tũrũgame ta tawa nĩ Roho Mũtheru. Roho Mũtheru nĩ okwo nĩ kũrĩ roho gwĩtaga mũkaigua rũtingĩũrĩra thĩ ma kamwe gatingĩũrĩra thĩ no Roho Mũtheru agakana tio tũraga ũkaingĩra matatũ ũgekwo kĩũndũ nĩ conductor ũkaigua kwendaga kũmũruma ũkaririkana tibio tũraga nĩ Kristo tũraga ũkaria kĩrathi. Aciari ũgekwo kĩũndũ nĩ mwana ũkaigua to ngĩmũruma karora ũguo ũkona ũyũ anga mani ndacitĩrĩrio matano hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũthiĩ kwaria kĩũndũ roho akaingĩra thĩinĩ waku agakwĩra aria kĩrathimo nĩ tondũ ũkuĩte the Lord. Kanitha mwende Ngai arotũteithia kwenda ma nĩ egũtũma tũhote kũrũa mbara. Karora ũrĩa twana na tũgĩkwĩyũrĩria ririkana wĩikũrũkĩte ũgĩthiĩ kũria ta yaku nĩkĩ maragũcukagĩra mena tata wanyu no kiuga niĩ mũkagaria mwarie ciakwa rĩngĩ nũkona mũndũ wa Ngai tũtiaragĩria. Paulo akĩra Akorintho wa mbere kenda atĩrĩrĩ Akorintho wa mbere kenda ũgĩthoma kuma 24:27 atĩ ndirũaga ta mũndũ ũrarũa na rĩera nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa na nĩ njũĩ harĩa njikagia ngundi yakwa. Mũndũ wa Ngai reke ngwĩre andũ amwe twakinya matinĩ mũrĩa nogu nĩ tondũ gũtirĩ mbara mũtarũaga. Wanjia kũrũa mbara cia mũkanda wa broti atĩ nguo nĩ cianĩkĩrwo no kwanĩkaga ĩyo nĩ mbara ya mandi. Tuesday wanjia kũnegenia ndereba nĩ tondũ mwana nĩ acereirwo nĩ kuoywo. Wednesday wanjia kũnegena cia by the time you are getting to heaven you are tired. Ngai arotũteithia gũtuĩka mĩĩrĩ itũ. Training our body, knowing the battles that are worth us. Tũtibara ciothe tũrũaga no kĩrĩa gĩtũmaga tũtikarũe mbara ciothe-rĩ nĩ tondũ he Roho Mũtheru ũgwĩtaga handũ agakwĩra ũrarũa nĩ mũkanda na ndũrĩ na haki na we nĩwe wĩna haki na nguo nĩ ngũmia na riũa rĩakwa ndweterere na rũciũ no ngarehe riũa ũgakira ũrumane ũnegene ndũrĩ riũa rĩakwa. Imagine korwo matwerirĩria Roho. Look at how life will be very sweet. Imagine mũtumia aingĩrĩte ngari haha Thika athiĩ makongo ciringi 30 aneana makangamwĩra nĩ 40 anjia kũrumanĩra engine nginya kĩwanja nĩ ũndũ wa ciringi 10. Aici aya mũtigatonga nĩkĩo mũtũraga na thĩna na Sunday agĩũka hahe nyihĩtie mwĩrĩ wa Kristo. Amen. Ciringi cigana no rĩrĩa Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ waku agakwĩra tũtirũaga no tithie ndũraga ũkĩra makanga. Some of us have been tested na tondũ tũnini tũkĩgwa ĩkĩgeranio nĩ tondũ twĩciragia Roho Mũtheru nĩ wa gwĩka maũndũ manene. Let me tell you, you need Holy Spirit on a daily basis. By the way, rĩrinda kũmenya wĩna Roho Mũtheru nĩ gũkorwo atĩ nĩ harĩ mũndũ ũkwaragĩria ndwĩkaga ũrĩa ũrenda arĩa angĩ magĩka. Praise be the name of the Lord. When we have the mark of the Holy Spirit, you'll go to Galatians chapter 2 and verses 20. Agaratia 2:20. Atĩ niĩ nĩ kwambithio nyambithĩtio mũtharaba-inĩ Kristo na rĩu ti niĩ ndũraga no nĩ Kristo tũraga thĩinĩ wakwa. Ithenya rĩakwa ta mũkristo nĩ andũ manyonana kũu Mathayo 5:13 atĩ niĩ nĩ niĩ tawa na nĩ niĩ ũtheri na nĩ niĩ cumbĩ wa thĩ. Praise be the name of the Lord. Nĩ andũ aigana ndĩrageragia kwĩyũria andũ tũrarĩ semina na andũ ndĩramona. Nĩ mũthenya ũmwe mũtungatĩri angĩkauga kĩathĩ gĩa Christmas andũ makaheo erĩ mũndũ na ũrĩa arehete mwaka ũcio kanitha. We ndũrona to kaheo gĩathĩ gĩa Christmas. Njokere mũtungatĩri agĩkauga gĩathĩ gĩa Christmas andũ makaraingĩria ũrĩa moinaga kũrĩa kĩharo wawiri kwa wawiri mũkĩina ũguo ũrĩa agakwĩra we na ũrĩa ũrehete kanitha we
ũrehete kanitha mwaka mũgima rĩ ndũkarĩa gĩathĩ gĩa Christmas nĩkũrehe mũndũ kanitha itekũria rĩrita arĩa tũingatĩte arĩa tũthomerwo twerwo thĩinĩ wa Joeli 2 nani nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa na ndamaitĩrĩria roho wakwa nĩngamacokereria ona indo iria ciothe ciarĩtwo nĩ in other words roho mũtheru twaitĩrĩrio atũmaga tũcokio harĩa tũrarutagĩra wĩra no twaruta wĩra tũkagĩa na maciaro. Praise be the name of the Lord. Andũ aingĩ manauga no mĩa twendete hau verses 25-26 atĩ Ngai nĩagacokia kĩrĩa gĩothe kĩarĩtwo nĩ kĩ. In other words ũrĩra Mwathani atĩrĩrĩ ĩkĩra moko makwa hinya njoke mũgũnda nĩme mbembe nĩme mboco no kĩrĩa ũkeheria nĩ itono koguo nĩngainũka na magetha. Nĩkĩo andũ imwe tũtũraga tũthomaga verse ĩyo no woria mũndũ mwaka ũyũ nĩ tondũ ũratwĩkire ndũrĩ na itono rĩ nĩkĩ wainũkia. Because you are telling God roho waku mũtheru oka thĩinĩ wakwa agekĩra moko makwa hinya akamekĩra meciria makwa akaguũrĩria meciria makwa kũrĩa ngathiĩ na nĩngaumĩra na kĩndũ. God is telling us as the Holy Spirit has been poured to us turera Mwathani ndahoya rĩu wĩkĩre hinya moko makwa ndaruta wĩra ũkũme memenyi na indo iria ciothe thũkagia indo ciakwa. Praise be the name of the Lord. The question is, are you ready to work? Atumia arĩa mehaha ndĩrona maniarĩte aniaru maroria atĩrĩrĩ rĩu na ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩkũ. Kĩrĩkanĩro kĩuga atĩrĩrĩ aciari arĩa twĩ haha atĩ nao andũ anini nĩmakona cio nĩmakagĩa na cione na inyuĩ arĩa akũrũ nĩmũkarota. Mũnyitire hau mũgĩthomerwo andũ arĩa akũrũ nĩmageka atĩa nĩmũkarota na ithuĩ andũ anini tũkagĩa na cione. What's the difference between a vision and a dream? Wĩra wa mũciari ta ũyũ wĩ haha nĩ akome wega na ithuĩ tũmũhe thayũ arĩkia kũhinga maitho akarota kĩroto okĩra agatũne kĩroto gĩgatwĩkĩra hinya gĩgatũma tũikare mĩaka mĩingĩ ya umi. In the name of the Lord. Kĩrĩa mwĩ haha akũrũ ndahoya Ngai nĩegũtũma mũgĩe na gĩkindĩrio mwathiũrĩre nĩ mũgũkoma na mwakoma nĩ mũkũrota. Namenya thikũ ici aciari amwe twĩ nao tũmaheire pressure mathiĩ matikoma tondũ Njoroge iria mũthenya mũgima arakĩmũruma Wanjikũ mũtigĩire ithano hau ũcio ageria gũkoma akoria Mwathani nĩkũ ndaringĩte. Ndahoya Ngai atũteithie aciari arĩa twĩ nao we are going to give them peace to have a dream. In the name of the Lord. May the Holy Spirit work in us. Mũthenya wa Pentecosto tũikũrũkĩrie roho mũtheru tũgĩe na hinya wa gwaka ũthamaki wa Mwathani wa kũrutĩra Ngai wĩra na kĩrĩa gĩothe atũhete. Akristiano no wage gũthiĩ kũhunjia crusade no ũtũmane ciringi yaku ĩkahunjia crusade. No wage gũka kũina haha no ũrute kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo mũhuko igũre microphone kanitha tũinĩre Mwathani wega. O mũndũ ena itemi rĩa kũnyita waheo roho mũtheru. Praise be the name of the Lord. As they were in the upper room praying, the Holy Spirit came upon them. Tũra wĩ mũndũ wa mahoya tondũ kĩrĩa gĩciaragwo na mahoya Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tũhe roho waku mũtheru ũrĩa ũrĩtwarana ũrĩa ũgũtũma tũgimare thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho na maũndũ marĩa twĩhokete. Kristo twahoya roho mũtheru oka atũhe hinya ekĩre moko maitũ hinya tũthiĩ tũkarute wĩra na twaruta wĩra Mwathani nawe no gũtũrathima tũrathime no twĩke wega. Wiki ĩno twarana na ithuĩ reke kumania rĩu roho waku mũtheru ũrĩa watũikũrũkĩria no gũtũikũrũkĩria anjie gũciara maciaro thĩinĩ witũ na ithuĩ tũtuĩke andũ ehokeku gwaka ũthamaki waku. Rĩu nĩ rĩhoya ritũ thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na Mũhonokia witũ.
amen. Ngai wa muoyo mũrathime. Wathani wao yoe kuhotorete aya mahana wathani wao aya matioe kuhotorete tukwenda gucokeria mwathani ngatho tondu gukuhira Sam twa kia Ngai na ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yakinya. Ngai ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo mweri wa gatandatũ witũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa twĩkĩte kuma harĩa Januari nginyagia mweri-inĩ wa gatano. Kwĩ marĩa mwathani athiĩte agĩkũhĩtũkagia kuma kũrĩ mo. Twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ twambanĩrĩirie nao kĩambĩrĩria kĩa mwaka na rĩu matirĩ ho, no Ngai gũtũkinyĩria mweri ũyũ wa gatandatũ nuthu kana mid-year ya 2025 tũkwenda kwĩra mwathani nĩ wega. Na ũrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩrwo mweri wothe ũkorwo wa gũcokia ngatho, kwahoteka nĩ wacokirie ngatho mũthenya ũcio ũrathirire wa Sunday o hĩtũku, ũmũthĩ hena mweke, Sunday ĩno twerekeire hena mweke, ona Sunday wengĩ ĩtigarĩte. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna gĩtũmi o gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega, gaka nĩko kahinda gaku ga gũcokia. Mwathani atũnyitanĩtie hamwe na ithuĩ, ũmwe tũkarwara na Ngai agatũhonia, kũrĩ makoretwo makomete thibitarĩ na Ngai akamaruta kũu. Ũguo twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Baba, o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, Baba, o rĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Niĩ ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka Baba ũtukũ wothe. Hei tũhoe. Ngai witũ, Ngai mwene hinya wothe, ndungata ciaku ciũkĩte mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani, ngoro ciao ciũirwo nĩ ngatho tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe nao rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ wa 2025 Januari. Mĩeri ĩtano ĩthirĩte, Ngai witũ nĩmonete guoko gwaku. Amwe nĩ marũĩrĩire mbara nyingĩ Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ makaigua mekwenda gũka mbere yaku Ngai gũcokeria ngatho tondũ nĩmekĩire maũndũ mũndũ wa thĩ atangĩhota. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmokĩra, amwe magathukĩra hatĩka-inĩ na nĩmahatũrĩte kũu Mwathani. Makoretwo makiumagara o mũthenya magĩthiĩ mawĩra-inĩ marĩa marutaga, nĩũkoretwo wĩ mwena wao ũkĩmarũĩrĩra, ũkĩmahotanĩra, na mena gĩtũmi gĩa gũka mbere yaku gũcokeria ngatho Mwathani. Magakorwo marwarĩte, ũkamahonia Mwathani, nĩkĩo mokĩte mbere yaku gũcokeria ngatho. Mawĩra marĩa marutaga makoretwo mena hatĩka cia maũndũ, no Ngai witũ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi nĩũmatigĩte, nĩũmarũĩrĩire, na kĩroko kĩa ũmũthĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gũgũcokeria ngatho. Amwe
tũtiarĩ na mawĩra ma kũruta, makorwo Ngai witũ nĩ mahete wĩra, nĩkĩo mokĩte mbere yaku gũcokeria ngatho. Rafiki yao koretwo ĩna maũndũ, Ngai witũ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ ũrũgamĩte hamwe nao, na rũciinĩ rwa ũmũthĩ hena gĩtũmi gĩa gũcokeria ngatho. Rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ Mwathani, ũkĩhonia andũ marwarĩte, rĩrĩa wamerire mathiĩ makĩonithia kũrĩa athĩnjĩri he njĩra-inĩ, no ũmwe wacokire gũgũcokeria ngatho. Gĩtũmi Mwathani mbere yaku na gũgũcokeria ngatho. Kĩgongona gĩkĩ arũgamĩtie Mwathani thĩinĩ wa kanitha waku gĩtuĩke gĩa kũmaragĩrĩria Ngai witũ mũthenya wothe. Maheage hinya rĩrĩa mekumagara, rĩrĩa mekũhũndũka magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ na mawĩra-inĩ mao. Rĩrĩa me ciikaro-inĩ ciao, Ngai witũ ũkamaheaga thayũ na gĩkeno gĩaku. Twamba rathimithia kũrĩ we Mwathani, tondũ nĩ andũ arathime. Roho waku mũtheru amatungatage. Roho waku mũtheru amonagie njĩra, nĩgetha ũthamaki waku ũthiĩ na mbere na gũtherema. Heo ici moka nacio mbere yaku Mwathani, twagũthaitha ũciamũkĩre, tondũ wa tha ciaku ũcitherie, nĩgetha itungate wĩra ũrĩa ũrĩgociragia rĩĩtwa rĩaku. Gĩgĩagĩre ngumo ona riri ona ũgooci, marikagie na kĩrathimo gĩaku. Moe moko-inĩ maku Mwathani o marathime, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani twahoya. Ũrĩ ũteithio wakwa, hau nĩnginyĩte wĩ Ebeneza. Baba, Baba, mũrĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Arĩa mena icunjĩ cia ikũmi, maciaro ma mbere, nĩ kahinda kega arĩa meharĩirie gwĩka ũguo. Baba, Baba, mũrĩngĩ nĩndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũharĩrie kũheana iheo iria tũgũkĩnda nacio rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rwĩmbo rwa mũhothi. Yeah.
kwenda gũgũtĩa mũno Mwathani, ona gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria hau ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũgũtungata na njĩra ya gũkũrehera iheo Mwathani. Ĩno mĩhothi Ngai Ithe witũ tũrutĩte kũrĩ indo iria ũtũrathimĩte nacio, nĩ tondũ nĩ ũtũtugĩte Mwathani na ũtugi waku mũnene. Tũkuonete mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga Mwathani, nĩ tũkuonete Ngai Ithe witũ ikĩro-inĩ nyingĩ ũgĩtũhotanĩra, na nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtũhe Mwathani ici Ngai Ithe witũ, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũcirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku cirute wĩra waku mũthamaki mwega. Twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha, tondũ twacirehe na ngatho Mwathani, wĩtĩkĩre tu gũciamũkĩra Mwathani na ũcitherie Ngai Ithe witũ kwa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩgetha cithiĩ cikarute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire nĩ kũruta. Ciamũkĩre Mwathani twagũthaitha, na arĩa Ngai Ithe witũ maheana, ona arĩa mekwĩrirĩrie kũheana Ngai Ithe witũ, ithuothe tũturanĩre hamwe Mwathani, tondũ tĩ wĩra wa moko maku. Ũtũrathime Ngai na wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ. Thiĩ na mbere na gũtuĩka maũndũ ma ũtugi, na ũthiĩ na mbere na gũtũhe Roho waku mũtheru, nĩgetha tũtongoragie ikĩro-inĩ ciothe na atuĩke mũtũthaithanĩrĩri. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Tũikare thĩ. Maũndũ marĩa me mbere itũ maingĩ nĩ marĩa tũkoretwo tũgĩtangathĩrwo tũrĩkĩtie kũhĩtũka, no nĩ tũraririkanio ũhoro wa kũbatithio. Arĩa mangĩenda ũhoro ũcio wa kũbatithio metigĩre kwĩyandĩkithia kũhĩtũkĩra fomu na kũmĩcokia mũtungatĩri mbere ya Sunday ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ wa kanana wa gatandatũ, nĩgetha igongona rĩu rĩharĩrĩrio. Irathi cia moko irathiĩ na mbere, andũ anini kana andũ young marathiĩ na mbere makĩria maya kuma thaa 5:30, no adults kana andũ agima mokaga mũthenya wa gatatũ kuma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũngĩ ũngĩtũgucia, atumia mĩthenya yao macemanagia mũthenya wa Wednesday kuma thaa 10 nginya thinacara kanitha-inĩ. Jumamothi ĩno twerekeire mweri 14 kwĩna rally ya Mothers Union ya cikonani ĩno ya Cathedral, ĩkambĩrĩria thaa 3, ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ wa Bugumũ-inĩ. Tũrerwo already nĩmetĩtwo thĩinĩ wa rally ĩyo ya atumia mũthenya wa Jumamothi mweri 14. Arĩa matarĩ maingĩria gĩkundi kĩa Mothers Union, irathi ĩno irathiĩ na mbere na kwĩharĩria tondũ wa kũmaingĩria ngwatanĩro-inĩ ya atumia. Atumia mũthenya wa taranda no ũrakuhĩrĩria, na kwĩna harambĩ na kandi nĩ ciumĩte, nĩ tondũ wa mwaka ũyũ wĩ haha thutha, nĩ tondũ wa ciana cia Sunday na andũ nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria, nĩ tondũ mũthenya ũcio wa taranda ndũgakorwo wĩ mweri 13 mweri-inĩ wa mũgwanja. Mũthenya wa kiumia kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kana wagĩrĩru wa mĩĩrĩ itũ nĩ ũkoragwo na ndagĩtarĩ gũkũ thĩinĩ wa compound harĩa tent-inĩ. Ũngĩiga wĩna ũndũ ũkuona kana kĩũria ũngĩenda kũria ndagĩtarĩ, ũkoragwo na ndagĩtarĩ harĩa tent-inĩ harĩa hakuhĩ na ngiri. Mahoya maitũ ma matũũra mahana ta ũguo. Tũrakũrĩa Ephesus moka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa kerĩ mathaa 11:30. Twa Bethlehem kanitha-inĩ thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ. Jerusalem mũthenya wa kana wa thinacara. Itũũra rĩa Judea magathiĩ gwa Gĩthae mũthenya wa Thursday wa thinacara. Andũ a Bethany gwa Ezekiel Gwara mũthenya wa gatano kuma thaa 1. Andũ a Galili moka gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa kana thinacara na nuthu. Na Betsaida mũcemanio kwa Grace wa Waithaka mũthenya
Margaret Kawaruki Wachura ya Bethany waone akomete hospitali na kumhoera kwamba ina wale ambao inawakwaya hivi kitu kisa ina mbele kama ubuti basikitu nao tumana usafi chini hiki ya gidweri ya gitoko todo harabira ikuya hata usitire kwa omwaka ubwo nao muda tukorie kali na bere tumana usafi chini hiki ubwo ndiko kana ndio tunalingari na sam together tukete virosi kali kiturugame tulie mkutia vitu sam atukire mahoya turugame na itu Rekei tuhoe. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na wĩhokeku waku, ona thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, watwarĩria kugerera nyĩmbo, kugerera kũigua mathomo, kũigua kĩhunjio, ona kũheana indo citũ Mwathani ona thĩinĩ wa wĩini witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gwaka ngoro citũ, ũndũ nĩ twakinya mathaa mangĩ ma gũtigana na tumagare. Nĩtũkwenda kuuga wiki ĩno ithuĩ tũrĩ arathime kumagara gwitũ na gũcoka gwitũ. Thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ ya wiki ĩno nĩ mĩrathime. Twahoya hinya wa kĩgongona nĩ ũgũtũmenyerera. Gũtirĩ ũmwe witũ ũkuona ũgwati wiki ĩno. Gũtirĩ ũmwe witũ ũkũrwara wiki ĩno. Gũtirĩ ũmwe witũ ũgũkorwo ũcamanio nĩ ekinaĩ wiki ĩno. Ngai nĩ twerathĩra kũgerera Roho waku Mũtheru, ĩno nĩ wiki itũ ya kĩrathimo. Thĩinĩ wa mĩario itũ tũrĩ arathime, thĩinĩ wa gũikara thĩ gwitũ tũrĩ arathime, kũrũgama gwitũ tũrĩ arathime. Ciana citũ ikiumagara gũthiĩ mathukuru Mwathani nĩ ndathime. Ithuĩ twerigicĩria na thakame ya Gatũrũme ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili atĩ nĩ ĩgũtũmenyerera wiki ĩno. Na ithuĩ Mwathani watũmenyerera mũthenya wa Sunday nĩ tũkaririkana kũrehe ngatho citũ cia kuuga no twĩkĩte wega. Mwathani ririkana acio mehereirwo nĩ endwa ao, ũromahe Mwathani thayũ, ũromahonia ngoro ciao, ũromomĩrĩria Mwathani. Acio marwarĩtie endwa ao Mwathani, Ngai ũromahoneria endwa ao, ũromahe kĩĩgĩrĩro Mwathani atĩ nĩ ũkũmeka wega. Thĩinĩ witũ Mwathani kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe mũrwaru Mwathani, twahoya ũhonanio ũrĩa umaga na kũrĩ we, ũromũkinyĩra Mwathani. Gĩtuoe moko-inĩ maku Mwathani, gĩtũtongorie Mwathani, no tũrathime. Ithuĩ tuuga tũrĩ arathime, tũrĩ amararie nĩwe na tũtingĩhoteka. Rĩu nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Yeah.